Haya ni mathaa mega na gitio kinene kunyita ugeni na makiria metha-ini itu ya mohoro ngumenyithia utoria bururi wa Kenya uragithie na mbere na kwiriunga ni mwihoko wakwa ati muthenya waku ni ugutwarithitie wega na ni ndagiuka niguo ngumenyithie maria mari kuo thiini ria iriko ya mohoro no mbere ndaya reke twambe tumukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Rift Valley fever imepatikana kuwa positive pia kwa binadamu na pia iko positive kwa wanyama. Na hari mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati aikari kuma kaunti-ini ya Isiolo kurutirwo mukana kumanagia na gutumuka kwa homa iria icungiririo ni murimo wa mahiu. Gavana wa kaunti ya West Pokot kuheana miti ya mwigana wa shilingi milioni 60 kuri arimi. Hata lile duka letu ambalo lilikuwa limefungwa kule Kimang'et huko Malava tutafungua mara moja kesho na wakulima wachukue fertilizer. Na warimi kuma kaunti-ini ya Kakamega kuruta mukana wa kugomera fertilizer nerithiite na mbere na kuheanwo ni thirikari. Haya mahinda mothe ni nawe twacemania na unjite Kariuki wa andu ati ni gukorwo ngitikana maya nimo marikuo thiini riko ya mohoro wa memba kuma kanitha-ini wa Mount Zion Seventh Day Adventist ro ni maiketie ritana kuri thirikari itigirire ati ni ahurana na ungumania kuna ati ni kironda kiria kionekanite gukorwo gigithi na mbere na kuhatika muingi wa Kenya na kana muingi wa bururi wa Kenya gukiri uguo mathietiru na mbere na kuga ati hari bata wa thirikari gukorwo ikiambika mitaratara iria yagiriire guku magithiru na mbere na kuga ati andu aria megukorwo makinyitikana na mahitia ma ungumania magoni gukorwo magitacukirio makinya maruru ma kiwatho. We urge the government agencies entrusted with fighting this malignant ill to promptly expedite corruption cases without interference. We decry the mushrooming of fake pastors posing as ministers of God and luck bringers, promising miracles as paid to milk our people of their wealth and earn cash. We condemn this blatant misuse of God's name for self-gain and ask the government to use its machinery to rid the country of these practices. Sisi kama kanisa hata ingawa tuna support serikali, pia ni vizuri tuombe serikali yetu iweze kuangalia mambo ya corruption ili wale ambao wako na corruption ile wako kwa serikali ama mahali popote waweze kuwekwa laini ili mali ambayo inatoka kwa wananchi iweze kutumika vizuri, kwa sababu kama vile tunajua serikali yetu imeweka mikakati ya kuchukua koti, na kwa hivyo hizo taxes ambazo zinachukuliwa ni vizuri ziweze kutumika vizuri ili nao wananchi ama mwananchi wa kawaida akaweze kufaidika, kwa sababu ile jambo ambalo linaonekana siku hizi maisha ama gharama yake imeenda juu sana. Tunataka kuhimiza serikali iweze kustamp authority na wahakikishia kwamba kuna ulinzi ambao ni wa kutosha ili maisha yaweze kuendelea vizuri na tuepukane na umwagikaji wa damu. Bunge ya kaunti ya Kirinyaga riu ni rikitie kuhitukia mawatho mero na maria matanyitwo guteithiriria ari kuhurana na njohi nganani na makiria mugwiruria wonekanite guthi na mbere na makirite mine ria guthara mbeu njithi aria monekanite gukorwo marikite mutondo-ini uyu gukiri uguo bunge no ni rikitie kuhitukia mawatho matiganite ari hamwe na wendia wa mathaa maria irabu ici ciago ni gukorwo igithi na mbere na gukiruta wira gukiri uguo ni mugite ati no ni bara kana ni bara yambikitwo na makiria Mount Kenya ona bururi wothe gukirikana ati mari na muhoko ni guciara matunda mega. Thiini wa itura riri ria Kangai-ini rimwe turabutitio muno ni undu wa njobi ino ya thumu, na kindu kiria mbunge ya Kirinyaga eka umuthi wa kubitukia watho uyu wa njobi ni kindu kimwe giguteithia wendia wa njobi na kuregulate kuria njobi irenderio thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Undu wa mbere mundu wothe ukoretwo akendia njohi ritagiriire ni twamunina kaimana.
Wa kerĩ wendia njohi nĩ ũkoragwo ũkuhĩrĩirie maũndũ ma kanitha enda cukuru na ucio naguo nĩ ũndũ ũngĩ naguo twanina kaimana tondũ ndũngĩtuĩka atĩ harĩa ciana irĩ accessibility ya njohi ona itekwenda kũnyua rĩngĩ nĩ irona mĩrevi mĩtugo ĩrĩa ĩreko koguo ũndũ wothe kana wendia wothe wa njohi iria ikuhĩrĩirie macukuru kana institutions ciothe cia thirikari onaguo nĩ watho ũmwe twamba kũhĩtũkia na twaũnina. Mathaa pia ma kwendia njohi nĩ tũra restrict nĩ ũndũ mũndũ agĩtuĩka atĩ ũrĩnyua kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ ona economically tũtingĩtuĩka ma gũkũra. Thĩinĩ wa kũregulate njohi ĩno nĩ tũkũgiria andũ arĩa marendia na kũrete njohi ya thumu thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kirinyaga, na koguo andũ aitũ a Kirinyaga nĩ megũkorwo na wĩyathi wa kũthura njohi ĩrĩa njega ĩrĩa mangĩkorwo makĩhũthĩra, na watho ũyũ still no ũraregulate kũrĩa njohi yagĩrĩirwo nĩ kwenderio. Nĩ ũraregulate nginya mwendio wa njohi kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kwenderia andũ, na still watho ũyũ no ũrabinyĩrĩrio na mũnyui wa njohi akabota kuthura kĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩra we mwene. Koguo njuge watho nĩ ũgũteithĩrĩria andũ a Kirinyaga gũkorwo na health ĩrĩa yagĩrĩire na matigakorwo na mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ. Njohi ci bango imauru maingĩ mũno. Ũndũ wa mbere no tuge nĩ korwo ithũkĩtie mĩciĩ tondũ rĩrĩa aciari merĩ rĩngĩ matuĩka nĩ makũnyua njohi icio, ciana itigo icike itena andũ magũciĩrugĩra, itena andũ magũciĩbũrĩra nguo, ona gũtĩ mũndũ aramenya ciana nĩ ithire cukuru kana itenathiĩ. Haya, rĩrĩ thirikari thiĩte na mbere ona kwambĩka mũgũrĩre wa njohi cinganani na maabitha na makĩria ũgitĩri kuma kaunti-inĩ ya Wajir nĩ mahetwo mũkana na makĩria andũ arĩa megũkorwo makĩnyitĩkana na wendia wa njohi cinganani arĩ cio njohi cia thumu kũringana na County Commissioner wa Wajir. Na rĩo yoĩkaine ta John Otieno nĩ ugĩte atĩ gũkinyĩra rĩu nĩ marĩkĩtie kũhithũkia makĩria ma lita 500 cia njohi cinganani. You are aware, illicit alcohol, second generation alcohol and drugs have become a menace in this country, and as a result, and through unscrupulous business persons, a number of citizens have lost their lives. To that end, the government issued a directive to ensure that we clean up our areas of jurisdiction of illicit alcohol, second generation alcohol, drugs, that is bangi and other related drugs that are being abused by members of the community. As security enforcement agencies, we are not going to relent on this fight. I have given clear directions because we have identified some officers, and I want to repeat, we have identified some officers, law enforcement officers in Garissa County who are owning bars, and I want to tell them they either resign today or we catch up with them. We have closed over 53 non-compliant pharmaceuticals and chemists in the region. And we have been able to destroy over 500 liters of illicit brews in this region. Tũgĩthi na mbere rĩu nĩ atĩ na waikari Isiolo na makĩria icigo iria na makĩria na ona icigo iria imarigicĩirio nĩ kana imarigicĩirie nĩ marutĩirwo mũkana wa gũtũmũka kwa homa ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ mũrimũ wa mahiũ gĩkundi kĩmwe kuma na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria rũhonge rwa nyamũ rwa AMREF na makĩria rũrĩa rũkoragwo rũgĩtangĩkĩra maũndũ ta maya nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ megũthomithia mũingĩ ũhoro-inĩ ũyũ na makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ maheo kĩhoto kĩrĩa gĩkĩao itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ matinatheremia mũrimũ ũyũ. Zikiambatana pamoja kwa sababu kama saa hizi vile tumesikia kutoka kwa daktari ya mifugo pande hii amesema walichukua blood samples wakapeleka kwa laboratory, ikaonekana kwamba kuna virusi vinaenea. Tukitumia hiyo habari tutazuia hiyo ugonjwa kuua binadamu, na hiyo saa hizi vile tumepata hiyo habari ndio tunatuma grupu iende huko mashinani kuambia wananchi kwamba watahadhari, ukiona mnyama ameafya mimba usiende kushika hizo bila kuvaa vitu kama gloves, kwa sababu hizo viini zinaenea wakati unakuja in contact na
hiyo abortus. Idara ya matibabu ya mifugo juzi wameweza kwenda mashinani wakachukua zile animal samples, tukafanya utafiti kidogo na tukaona kwamba kuna ugonjwa hili la Rift Valley fever. Tunalete muungano moja, pesa pamoja, ili tuweze kufanya kazi moja pamoja. Na sasa ndio sababu tulikuja na hii muungano ili tupate kwenda kufanya kazi katika community, kwa sababu tuliwa tukifanya na community tumezuia madhara mengi katika binadamu. Na Isiolo County Government wamekuwa very supportive na wametupatia mazingira mazuri ya kufanya kazi pamoja. Sisi kama County Government ya Isiolo tumeweza kutimiza, kwa sababu insurance iko kwa ajili madaktari zaidi tumefanya, ni vile tunaongojea posting na mambo ya promotion na designation imefanyika, list tayari kwa Public Service Board. Sisi kama county tumetimiza. Tuthi kuri mwena wa Malava kaunti-ini ya Kakamega na nĩ atĩ arĩmi kuma mwena ũcio nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ ihinda nĩ ikinyu makorwo makiuga cigana nĩ cigana, nĩ thutha wa gũkorwo makĩenderio fertilizer ĩrĩa tũkĩrĩguo kana ĩrĩa gũkĩrĩkanĩte nĩ ya thirikari, makiuga atĩ nĩ fertilizer ĩtakinyanĩire ikĩro. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ aingĩ ao rĩu nĩ mendekithĩtie gũkorwo magicokerio mbeca ciao na makĩria kumanagia na hathara ĩrĩa matũngirio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ ũthuthuria baraginya no gũkorwo ũgĩtabanio itemi-inĩ rĩa kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na ningĩ nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie ungumania ũyũ kuonekana ũkĩongerereka na njĩra ĩno nene. Nikafungua mbolea nikapata kweli ni mawe. Sasa hata nikashindwa, tangu Oparanya alikuwa anatuletea mbolea hatukukuwa tukiona hii mawe. Ukiweka mbolea chini ilianzanga tu yenyewe kuyeyuka. Sasa nimeshindwa mimi mama jua kali tu hapa sokoni, nimetoa shilingi zangu hizi 8,000 hizi, nitatoa wapi mbolea nyingine ndio nipande? Ninaomba tu serikali watusaidie jinsi vile tutapata mbolea tupande mahindi. Nilishangazwa sana vile nilifungua yangu nikapata mfuko moja ni mawe, nikajota maji nikaweka kwa sahani nikamwagilia maji. Sasa ni rangi inatoka lakini mbolea yote inapaki ni mawe tu. Mimi nataka wananchi wenye wako hapa na serikali kuu yetu iko hapa, OCPD wetu wako hapa, DCI wetu wako hapa, forensic wako hapa. Hii sio siasa. Wameona ile kitu inatendeka hapa. Na hii kitu iko across the county. Tunataka wananchi wetu watukufu, wale wenye wako na shida kubwa sana, ile mbolea walichukua warudishe na wapewe pesa yao. Yeah. 3/4 ya hii mbolea ni mawe imewekwa ndani. So sisi tukirudi kwenye bunge, wakati vitengo vingine vya serikali vinafanya upelelezi wao, sisi hapa mambo ni matatu. Tubebe mbolea hii gunia kwa bunge, tuhesabu mawe iko ngapi na mbolea iko ngapi. Alafu sisi tutafute nani alinunua. Waziri wa kilimo tukitoka hapa awe anajiuzulu kutoka kwa hiyo ofisi wakati tunapeleleza haya maneno. Mbolea yenye tumewaletea muwe na imani nayo, na hata lile duka letu ambalo lilikuwa limefungwa kule Kimang'etu huko Malava tutafungua mara moja kesho, na wakulima wachukue fertilizer bila kuingia kwa siasa zenye zinatoka pande zote za wapinzani wetu. Wapinzani wetu nawaambia, na mtusikize vizuri na mtuelewe. Tuko hapa kwa kaunti ya Kakamega kuhakikisha zile ahadi ambazo gavana alipeana zitatimilizwa kwa hali inayotakikana. Haya, na gĩtĩo kĩnene rĩu tũkorwo tũgĩkĩria na makĩria riboti yo kuma nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega, gũkĩrĩa gũkĩrĩkanĩte atĩ nĩ gũkoretwo na arĩmi magĩthiĩ na mbere na kwenderio fertilizer ĩtakinyanĩire. Nĩ ũgũtũtwara kahinda-inĩ gaitũ ga gũikĩria tũgĩcokereria. Nĩ tũrahodũka na mohoro makĩria, ona ningĩ tũkorwo tũkĩrora kũrĩa iharo-inĩ ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩbarita.
waigwa firigia huho kamenya ni hindi twi ona wa max tugotwera ginya iharo-ini atukomenyithia ciĩgie athaki mithako nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kagi gwĩthambĩra mahenya cricket hockey gonyana ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na niĩ That Sports Girl wa Boy wa Njaũ o Juma wona cianda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya metameta cia mathako gũkũ kwa Mũthingi TV. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 1000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Ure mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ irakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Haya ni twacokereria na tugithiru na mbere ni ati makiria ya family 500 kuma kuria kaunti-ini ya Kilifi riu ni marikitie kuguneka na irio na makiria iria iheanitwo ni ruhonge rwa Direct Aid International hindi iyo kana maya mokite riri bukoretwo na mambura ma Ramadan. Murugamiro ruhonge ruru Abdul Ahmed ni ugite ati ni megutigirira ati family iria itahotete ni ciakorwo ikiririkano na makiria riri mathiite na mbere na ukungwira thigũkũ yao ya Ramadan. Leo tuko hapa sehemu Kaloleni kwa niaba ya Direct Aid tumelete chakula cha kufutari, na vile utaona hapo kuna watu walikuja kupokea chakula hii kwa mnasaba wa Ramadhan, na hii ada tunafanya kila mwaka ifika Ramadhan, tunagawanya watu ambao wajiwezi chakula ya kufutari.
na tunashukuru pia serikali tuko na sisi hapo, DC pamoja na chief tangu jana wako na sisi, na tunafurahi tuwe pamoja tufikishe chakula msaada kwa ambao watu wamefunga na hana uwezo ya kupata ufutari. Shukuru shirika wa Waislamu ambayo wahusika kuwasaidia Waislamu ambao wamefunga kwa hii mwezi wa tukufu wa Ramadhani, na ni furaha sababu Waislamu wengi wamefunga na wengi wao pia kwa katika hii sub county Kaloleni wako na shida sababu Waislamu wengi hawana chakula ya kufuturu. Tunaomba washirika wa Waislamu ambayo wahusika kuwasaidia maskini, mayatima wote wasidishe hizi faida ambayo wameletea wananchi. Pia tunaomba ya kwamba kwa kila vile mwenzangu alikuwa anatangulia mbeleni alisema kila mwaka huwa wanasaidia kuleta hiyo ufadhili wa maskini wa Waislamu ambao wamefunga. Kwa hakika kwa sababu maisha ni magumu sana, kwa sababu wa mtu kulea familia peke yake si kazi rahisi, na kuna changamoto nyingi, lakini kila hali lazima ukubaliane nayo. Kupitia mambo mengi magumu, na huo wakati hasa wakati wa Ramadhani biashara zenyewe zishakuwa ngumu. Sasa hii kula kwenyewe pia nako ni shida, kupitia hali ngumu sana katika maisha. Sasa hii mambo ni magumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru hasa hili shirika kutokea lianze kuja hapa Maliwani na kutupatia msaada. Pia tutatoa shukrani, manake si rahisi kwa mwingine, wa si rahisi ataka moyo, lakini sisi tunashukuru. Kama hivi sasa tumpata chakula, jana pia tumpata chakula, tunashukuru alhamdulillah. Haya, Simon Kachaping na ule ni governor wa West Pokot ni onanĩtie morimũ marĩa anakana moritũ marĩa andũ aingĩ na makĩria kuma kaunti-inĩ ya West Pokot macemanagia namo, na makĩria kumanagia na wagi wa irio wa ng'aragu nene ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ kana ĩkĩgũmĩra gĩcigo kĩu. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ na kũrĩa enyitĩtie mũthiũri na kuga atĩ nĩ agũrĩte mũigana wa mbembe gwata matunda mangĩ matiganĩte marĩa augĩte nĩ mũigana wa ciringi mirioni 60 na marĩa mekũnyagio kũrĩ aikari itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũkĩa mwena ũcio. When the main households in our county struggle to access an adequate and nutritious diet year-round. Furthermore, socioeconomic factors such as poverty and inadequate access to markets for our products hinder the development of sustainable food systems in our county. Vulnerable populations, including women, children, and the elderly, are disproportionately affected by food shortages and malnutrition. Leo tunazindua mbegu ya mahindi ambaye ile nimesema itafaidi wakulima zaidi ya 1,136 farmers. Na hiyo mbegu yote imefika hapa uwanja huu wa makutano. Pia tumelete mbegu za zile mimea za kukua kwa muda mrefu kama vile avocado na pia maembe, na pia tutaendelea na hiyo program ya zile mbegu za zile mimea za kuendelea za kupandwa mwaka mzima, tunasema perennial crops. Na serikali yetu kuu imeweka mwongozo mzuri. Hata mnajua mambo ya mbolea, watu wanafanya registration, wanapata messages na mnachukua mbolea. Na najua mbolea zitakuja za kutosha. Tuko na wakilishi wa National Cereals and Produce Board, tuko na watu wa Kenya Seed ambao wametuletea mbegu. Tunaamini wakati huu kama kaunti yetu ya West Pokot tutafukuza njaa.
Kambuni ya ukinyanĩria ya Safaricom nĩrĩkĩtie kũrugũria mbĩtĩka cia Chapa Dimbas na Safaricom mwena wa kana na makĩria gatagatĩ ga bũrũri. Ũthundũri ũrĩa ũhanĩkĩte mwena wa Mwea gũkũ warĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa timu inyanya itanyĩtwo gũkorwo ikĩnyita itemi. Will be the last among the 8 that are supposed to happen. So we've already done 7 regions. As you know, the way the country was divided into 8 provinces. So Central will be the last one. And we have already selected about 14 teams. And we are waiting for the 2 teams that will come from this region so that we can hit the 16 teams that will represent, that will go and play in Kisumu, I think in the week of 14th next month. 8 teams participating from Saturday to Sunday. And I think we have Katsville from Kirinyaga and I think Kianga from Kirinyaga that will be representing the team. The best team will win 250,000. That is the boys team and the girls team. And the runners-up will win about 150,000 shillings. We'll also have prizes for the best goalkeeper, best MVP player, and the top goal scorer, who will get about 30,000 shillings each. To gĩtirihanĩte timu ya Kenya na andũ arĩa na makĩria andũ arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 20 nĩ mambĩkĩte meharĩrĩria mbere ya mbĩtĩka cia mabũrũri mana ĩrĩa itanyĩtwo kũhanĩka bũrũri-inĩ wa Malawi. Timu ĩno ĩrathiĩ kana ĩrathakire mbĩtĩka cia kĩũrata na timu ya Talanta Hela arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 19 na kũrĩa marakorirwo makĩmahũra bao 3-1. Gelling into a competitive national team. It's really exciting. It's like planting a fruit tree and starting to see the fruits bud and give the promise of fruits. So this is very exciting. But to say this is the only way to the top, there is no other way. There is no shortcut. There is no magic. The only way to the top is to invest in a robust, deliberate, intentional, structured youth development program. This is big because when you look at Europe, especially in UEFA, whenever the senior team is playing, the U21s or U20s or U19s play the day before or the day after. And we want to adopt this format because we are very serious about development. We also now have a ministry that's serious about developing. I think that we have been wanting to do this, or we couldn't do it before because we didn't have the right investment. I think that now with the cooperation we have between ourselves and the ministry, this is possible. When you look on this pitch now, there are about 60 boys in the development pipeline, 60, who all can play for Harambee Stars. Among them, one day, maybe 5-6 years from today, 11 will play for Harambee Stars. Haya, na macio nĩ marĩkũ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro mangĩ kũmamũkĩra na njĩra ndĩkandĩkĩrwo na cianda wega thaa ĩmwe na nĩ cia hwaĩ-inĩ. Mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariuki wa andũ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka mũthenya wa rũciũ na ngĩe gĩtũkinyanĩria nĩ tũcemanie na cianda wega thaa ĩmwe na nĩ cia rũciinĩ tabarĩra-inĩ ya igagũrĩro tidia thayũ.